Riri ateti arĩa marahuranĩra iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Regina Nyeri ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Nyeri augĩte ũguo thutha wa kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kũrĩa egũkorwo akĩhuranĩra gĩturwa kĩu itĩna rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra chama ta mashinani. Ninanusa harufu ambaye sio nzuri katika kaunti hii ya Pokot wakati wa nomination. Ninajua ya kwamba wakati ule tulikuwa kwa nominations ya tarehe 21 kulikuwa na mambo mabaya ambayo yalitendeka kwa hii kaunti, na bado sasa hivi tena ninajua ya kwamba mpaka leo hii mimi ni mmoja ambaye nimepitia mchucho. Nyeri's oyete athamire kia maini kia NASA kumana na gahi haidi ya shiago maire idhulano shia wa murani kia maini kia Jubilee ndule ya utumete makoro na agushanio na area marange dhanira nao. Mwena ini wakea fitha wa idhulano mwena usho John Mwagi noyete kamite yake diumete mutogori ya owothe mweke wakurugama tigari ya matakinya neidi ya ikiro. Mekua ni zoezi kali kwa sababu mahitaji ambayo natakana ni mkubwa kubwa sana, na kila mtu anatakiwa atimize kila moja. Nyeri zinyoreti ya thirikari muogerere ugiteri makiria mabura maya maithurano. Hadwini Hakameme TV, Mohoro Gitau, Riakwanu Wagoi, Mwari Waga Dhugo.